Sarah Chepchirchir na ũrĩa nĩ mũhotani wa Tokyo Marathon mwaka wa 2016, Samson Mugaikagia ũrĩa ũteng'eraga mahenya ma marathon o ũndũ ũmwe na marathons, na James Mwangi wa Ngari ũrĩa nĩ mũhotani wa Copenhagen Marathon mwaka wa 2016 nĩ marutĩirwo mũkaana wa gũkorwo mategũtungata thĩinĩ wa mahenya oro mothe nĩ kamĩtĩ ya Athletics Integrity Unit, makĩrĩka nĩ mahũthĩrire ndawa ngananie cia kũrirũkia icoka. Ũhũthĩri wa ndawa cia mũthemba wa testosterone ni mũgarũ wa gacunjĩ ka watho wa ũteng'eri article 2.1. Kambĩ ya ũteng'eri ya Rosa Associate na ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kapsabet mwaka-inĩ wa 2017 nĩ yarutĩire mũkaana ateng'eri ana. Ũtongoria wa kambĩ ĩno ũgĩkwĩra ateng'eri aya nĩ mahũthĩraga ndawa cia kũrirũkia icoka makĩandĩkĩra kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ kĩmathuthurie. Ateng'eri aya ni hamwe na Jemima Samgong na ũrĩa nĩ maramue wa Sarah Chepchirchir, Purity Rionoripo njorua ya Berlin Marathon mwaka wa 2017, Sarah Chepchirchir ũrĩa nake nĩ njorua ya Tokyo Marathon, o ũndũ ũmwe na Vislin Jepkesho ũrĩa nake wanatungata marathon-inĩ ya Tokyo. Rĩu Sarah, Samson na James megweterera itua rĩa Athletics Integrity Unit nĩguo kũmenya rũciũ rwao mahenya-inĩ. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mugure wa Karuiru.